Dai kuone. Bamase. Kukudira muigua. Kukudira Ende yako igwa. Niko Bethel. Ende yako igwa. Sidio hii. Dai kuigwa. Itoingira. Aposto. Kwelate. Gaya kumio. Amen. Uri Kenya? Kwega muno ndi thayo. Yes. Uri Kenya? Ithe tuli Kenya? Tuli Kenya. Urathi rĩu kũu. Na no tũgĩthiĩte. Urathi atĩa? Gũkũ kwĩna thayũ mũingĩ, kũrĩ mbura. No mbura nyingĩ. Andũ no mũracakaya? Kũu UK kũhana atĩa? Kahinda-inĩ gaka tũcakaĩte mũno. Tondũ no akĩmenya baba mũtheru nĩ arakĩhurũkire mweri 21. O ta ũrĩa andũ aingĩ makiugĩte na andũ no marakĩaria maũndũ make, but we are still mourning. Tondũ tũgakĩenda gũtũma rambirambi kũrĩ all Catholics kũrĩa makĩrĩ, tondũ wa gũkĩlose their pope. Na mũno makĩria Uhuru Muigai wa Kenyatta tondũ nĩ mũkathoreki staunch na bamĩrĩ yao, na mũno andũ othe a bũrũri arĩa othe makoragwo marĩ arũmĩrĩri a kanitha ya Catholic tukuga poleni sana, mwĩyũmĩrĩriei, nĩ tũkũmũcaria tũgacibũ twa kũgiria maithori, na ngwĩciria nĩ ngagĩthiĩ tondũ no harĩa ndĩ ti kũraihu mũno na harĩa agathikwo, tondũ akĩrĩ haha itarĩ. Ngwĩciria nĩ ngagĩthiĩ kũmwakilisha. Nĩ ũranjigua? He bata. Rĩu rĩ? Ndakũigua mũno. Na ndikĩrĩ na ũru. Ndikĩrĩ na ũru rĩ gũkũ kũndũ gwĩtagwo rĩu thaa ici ndĩ handũ hetagwo Yes. Director ndikani network itu ĩrora kana nĩ atĩa? Yauga atĩrĩrĩ, ndũkamake nĩ ũndũ wa network kũũra, ndĩ mũgithi-inĩ na Okay. Yes.
Well, erori itu kuria muragitwirorera no ni mitambo irathio na mbere. We believe ni tugia connected tondu turakiariria bururi uyu witu wa Kenya na no tukumucokia kuria UK kuria turakiaria na Apostle Ndura wa Ruigi na otoria mukiui ni ati every Tuesday kana muthenya wa keri wa wiki ni tukoragwo na giikaro tukirunga maundu maria marekikana kwa kahinda-ini gaka ni turakimenya bururi witu na thi yothe ni iragicakaya ni tondu wa Pope gukorwo ahurukite, may he rest in peace. So tugitagira Apostle acoke ringi nondu wa net mugithi-ini na kuu ni muthenya. So but no wega tukiheane rabi citu kuri all Catholic faithful. Tukimere poleni sana tondu wa ukirus mutongoria wanyu kana the father of your, is it the father of your faith? Yes, ndiye ndikohitete gitumira kiugo kiu. So gikuo ni gikuo, as I normally say, tondu turario horo wa mundu hurukite, mundu utagacoka muoyo, mundu utaka interact na ithui, mundu tutakarianira nake, tunyuanire nake, mundu utagatucerera ta uria acerete bururi wa Kenya, mundu utaka negotiate thiini wa peacekeeping ta kuria Ukraine na kundu gugwitwo Russia. So mundu utakahimbiria twana, you know, uria arendete twana, mundu utagatongoria mitha kuria St. Peter's. So it's a great loss. Na I normally say gikuo ni gikuo na may he rest in peace. Tondu hatiri no ndungi na tukienderea andu acio ngoro ciao ciganire na ciitikire ati uguo niguo gwikikite tondu hindi imwe kungikuo ni mundu uraigweta kana mundu munene handu ni tuonaga ta muturira wa kinya mwisho. So it is good gwitikira uguo niguo kuri na tutigako twina thina na twitikire gikuo ni gikuo na nikia happen. Kiria tungihoya ni ati maundu maria arambiririe project icio therapy ta kurehe thayu kuria Ukraine na Russia niguo kugia thayu tondu andu aria maraumia ti atongoria acio turona amwe marathite nginya kumugeithia, angi tukionaga kumenda-ini cio kinyaniria andu aria marakorwo makiumia ni ciana na atumia na andu aria matangihota tondu andu aria makihotete mahotete kuma mabũrũri macio na makora na magathii kundu kuria kungi. So ndireciria ona Pope uria ugithurwo hindi iyo yagikinya-ri yagathii na mbere ku negotiate peace thiini wa mabũrũri macio meri na then ona kuria kungi tukoretwo tukiona bara especially thiini wa Africa tondu kuri kundu gukoretwo na bara haha na haria. So no tureciria no guthii na mbere gutuika a good mediator tondu wa maundu macio mothe. Then tugicoka thiini wa bururi witu wa Kenya kurari na maundu ma muthamaki wa thayu muthamaki wa thayu Tiboi 21 andu aingi ni maugite ati ni makahurwo na mahiga, angi makauga kuri ituika rigukinya. Turi thino na no ndamwirire na twamwire twina Apostle tukimwira no tukauka haha na no tukaria horo wa maundu maya mothe. Ni mona uria bururi uregario rai, angi ni marauga ehe kuri maundu marekike thiini wa thi ya kiroho, kuri andu marauga bado time ndirakinya, ona kuri angi meyumiritie makauga o niyo muthamaki wa thayu. Like ni hakwa personally ndiagite andu aigana na mekuhurira makanjira thii ndimatangathe ni wathamaki a thayu tondu ni agikuyu, you know. So no tugweterera tukione bururi uyu witu kwigariura ati tondu kwina maundu maingi marekika na ndeto ino ya muthamaki wa thayu mundu tani kumemerekagia ingihota gutangatha njuge ni uyu muthamaki wa thayu anga ti uyu anga ni thuthuritie ngona ni uyu. Aca kiria ithuĩ tuheaga mundu chance na opportunity agoka keyaria na akauga maundu macio mothe maria angienda na maria hihi areciria. So nikio tuheanaga platforms free of charge niguo andu magioke makiarie. So no turerigira he maundu maingi magwikika and I can assure you kuma haha guthia ngogo he maundu maingi magwika. Me ndina doubt na ndire na wasiwasi wa maundu macio mothe. Politically speaking, ono kondo mutaithiru tikirathimĩtwo ko tuli politicians na Apostle ngwicia ni acoka. Apostle ni unajigua
Bamase. Yes. Tugithia na mbere na tabarĩra ũhoro-inĩ wa ũmũthĩ. Yes. Hihi nĩgetha Apostle ahote kũnyua tũmaĩ na acoke mĩtangĩko-inĩ wega. Yes. No ĩrĩa andũ ciugo nini. Okay. Necoka. Okay. Fine. O tũgĩtegera Apostle acoke. Mwana wangu direct nĩ na njia tũthiĩ na mbere na kwaria maũndũ macio. Ngwaga politically speaking, no tũrakĩona ũrĩa kũrathiĩ na mbere na no wega kũmenya some of us tũtikoragwo tũrĩ politicians. Tondũ ta ithuĩ tamemerekete rĩu hakwa mwenyewe. Aisha Apostle arĩ haha but ndĩrecia nĩ egũka. Nĩ atĩ nĩ akoragwo ohĩgĩrĩire maũndũ macio ma kũrathianga na akaguũrĩrio gũgathianga kũrathianga. So ithuĩ tũkĩrĩa twĩkaga ta ithuĩ atangathi nĩ kũgeria kũrehe mwena na mwena ũyũ na kũigua views icio gũtarĩ mwena ũgũcaidi na mwena but no tũrakĩona politically ũrĩa kũrathiĩ na mbere tũkaigua kũrĩ kĩama gĩkũrugũrio May ndikaĩ gũkorwo gĩgĩtwo gĩa kĩrĩma ndikaĩ gũkorwo gĩgĩtwo atĩa no tũre expect maũndũ macio mothe nĩ magũkorwo magĩkĩka na no tũrakĩonire Bwana Matiang'i his back na gũka gwake kũrakĩrĩis temperature igũrũ mũno. Apostle, are you back? Dekua. Wewe kuwa. Unajua? Thank you. Karibu sana. Ni ukwaragia. Ngugaga tiriri. Inde kwa pio. Ngugaga uhoro ucio watati ni kigira kuimba muno. Ni kigira tumauge ndikoragwo ndi mutati. Ni ndi muhunjia na irakwa ni kuhunjia. No gutikire na thina ni ndakigwa uria wauga. Ni nguguthikagiriria. Ndi thiini wa kamugithi na kamugithi ga icagi-inĩ ndi kundu icagi-inĩ kundu kuraihu muno ndi kundu Githumo ndauga ni uhigiriire ndi kundu Githumo tana ku Githumo Githii na kuguo ni kuo ndi na ndathie Nairobi na kamugithi gaka gĩa guthi na ithaa rĩmwe nginya Nairobi nigetha njoke ningĩ connect thiĩ gĩcagi kĩngĩ gĩtagwo Northampton nĩkuo ngũthiĩ rĩu nĩkuo ndĩtirie rwaru. Wa mbere reke tuge atĩrĩrĩ nĩ tũkwanjĩtie topic ya kwaria ũhoro wa andũ a Catholic ũrĩa maracakaya. Nĩ tũgũcakaya nao hamwe nĩ gũkorwo nĩ makuĩrĩirwo nĩ baba wao ũhũku nĩ mekũgĩa na baba ona ihenya. Yes. Na ngwĩciria rĩu nĩ kahinda gakinyu ga kũgĩa na baba mũndũ mũirũ nigetha tũkĩone nake mũndũ mũirũ agĩtindĩkaga tondũ thikũ ici nĩ marĩ magĩa na baba mũndũ mũirũ nĩ tũkũbatara kũgĩa na baba mũndũ mũirũ. Notwithstanding nĩ atĩ andũ a gũkũ nĩ akenu nĩ icera ritũ gũkũ na nĩ makenetio mũno nĩ gũkorwo na Bamase gũkũ ĩ popular gũkũ nĩ gwĩciria no gũcagũrwo MCA nĩ kũrĩ andũ ta Kizende Kize nĩ akenu mũno, Baba Amos nĩ akenu mũno, Wanjirũ nĩ akenu, twĩna andũ ta andũ nĩ akenu mũno. Na mũthenya wa Saturday nĩ tũgakorwo na athuri othe a kũndũ gwĩtagwo Northampton, athuri a kĩama nĩ tũgaikara thĩ nao nĩgetha tũcire ndeto ithatũ. Ya mbere tũgacira ũhoro wa mwana wa kahĩĩ, ya kerĩ tũgacira ũhoro wa welfare ya andũ othe marĩ gũkũ, na ya kana tũgacira nĩ atĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩrĩirwo nĩ kwĩgwatĩra kĩgongona na kwĩgwatĩra bũrũri wa kũrĩa athiĩ. Mũthenya wa Ijumaa, that is Friday, nĩngakorwo na kĩhunjio kanitha-inĩ wa Ebenezer nĩ barabara ya NN3 906 AG. Iyo niyo address gũkũ mũndũ aheanaga NN3 9 AG. Mũndũ wĩrĩte mũndũ ũguo rĩu nĩ ekũmenya kũrĩa aroka tondũ no gwĩkĩra system-inĩ ngari-inĩ na thimũ-inĩ akanavigate agoka. Ũguo mũthenya wa Friday nĩ tũgakorwo na kĩhunjio na mũthenya wa Sunday nĩngakorwo bado the Ebenezer na nĩngakorwo ndĩ kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Confederate na hapo nĩngakorwo rũciũ ngakorwo ngĩthiĩ London East, London North
na London Central nikuo gakorwo to nĩ gakorwo gĩthiĩ mbunge rũciũ ya gũkũ nĩ tũgacemania na Prime Minister na kuma hau nĩ tũgacoka tũthiĩ kũndũ kũngĩ gũgwĩtwo Palace ndĩrahopu nĩ kũhoya ndĩrahoya Sharothi no tũcemanie nake tondũ ndĩraigua Sharothi igũrũ rĩkiuga nĩ megũthiĩ gũikarania na Pope no macio mothe we will soon be near to Stoke. We're just following a local service that is stopping at all stations. So apologies for the slow moving nature of the journey. We'll be arriving in Stoke at about ndĩmũkenu ndĩkamũgĩthi nĩ gwĩcia nĩ ũrona ũrĩa tũthiĩte tũrathiĩ piũ ici gũkũ gũtirĩ matatũ ndũgagĩcirie gũkũ tũrorete na kũrĩa mũkũrũ-inĩ wa Nyagathagĩ nĩ mũkũrũ-inĩ aca rũĩ rwa Gĩkira nĩguo otherwise nĩ ngenete mũno tondũ nĩ tũgĩte na breakthrough nene ya gũkũ na tũkahota gũcemania na andũ aingĩ piũ o tũrĩa kwahotekeka na tũkahota gwĩka maũndũ maingĩ mũno o tũrĩa kwahoteka na nĩguo nĩronire kũrĩa ndĩrarĩ gũthũkangia magongona ma andũ aya kĩgongona gĩkĩ twaragia kĩgongona kĩa ng'ombe nĩronire ng'ombe ĩrania no nĩ gĩcuma na nĩ ũgũcoka nĩ ngũkuonia kũndũ kũngĩ tuma kũndũ kwa kĩrĩa kĩgongona gĩa Freemason kĩambĩrĩirio harĩa kĩambĩrĩirio gũkũ nĩkĩo tuma kũmomora na Ngai nĩ mwega nĩ twakĩhota kũrĩkia thabarĩ yuma nditũ mũno na yuma na mbara nyingĩ mũno na yuma na ũritũ mũnene no nĩ twatoria mbara ĩyo na nĩ ngwenda kũmwĩra andũ a Kenya twĩ hamwe na tũtirĩ na maũndũ moru tũrĩega na andũ arĩa timu ĩrĩa twĩnayo gũkũ ya The Synagogue ya gũkũ nĩ ngenu mũno na nĩ tũkwĩrũnji kĩgongona gĩa gũkũ gĩa The Synagogue nĩgetha tũhote gwĩkaga maũndũ marĩa magĩrĩire koguo Bamase tatuhe rũgano rwaku Simon Tremager shortly arriving now into Stoke-on-Trent. If you are intending to leave us here, please remember to take all your personal belongings with you. Train doors not being unlocked until we come to a complete stand. Shortly arriving into Stoke-on-Trent. Thank you. Okay, na ithuĩ Apostle tũkenete mũno na andũ nĩ ndĩrakũigua na no wega ngũrehere ngeithi kwĩ kũndũ nyuma mũthenya wa ũmũthĩ na andũ nĩ makenete na nĩ marakũria mũno tondũ nĩ maranjũria wĩkũ tondũ ti andũ aingĩ maramenyete but andũ acio othe nĩ makũgeithĩtie they are really missing you so much na no wega kuga atĩ nĩ nyuma kanitha-inĩ na people are praying for you na manjĩra waria na Apostle na njĩra wahĩtũkĩra kawaru waria nake ũmwĩre nĩ tũramũhoera na andũ arĩa menake kũu na we are hoping to see him na nĩ mareterera gũka na another level of grace koguo gũkũ nĩ kwega na gũtirĩ na ũru na ciũria nĩ nyingĩ gũcokia nĩ gũcokagia ciũria na manjĩrire magũkora kũrĩa airport ũgĩũka rĩu ndĩna andũ ta 15 manjĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ wacinikire ũguo ũgĩthiĩ ũkiumagaria mũthuri ũyũ rĩu agĩũka nĩ agoka gũcokia ciũria icio ciothe so andũ nĩ makomicĩte generally andũ nĩ makomicĩte mũno na hau waigua ndaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo siasa nĩ ngwĩraga hĩndĩ ciothe kiugo gĩaku ũngĩaria ti andũ othe makĩoyaga na itherũ koguo nĩ ma-expectaga warie ũhoro wa ta mũthuri ũracokire wĩtagwo Fred Matiang'i ma-expectaga warie ũhoro wĩgiĩ kĩama gĩkĩ kĩrabomu kĩratuĩka kĩahota kũ-launchwo on May thabarĩ ya our president China so andũ nĩ ma-expect a lot from you rĩu koguo nĩ wega kuga atĩ ona ũrĩ kũu nĩ ũnduĩkĩire thĩna tondũ nĩ marenda kũmenya gũtirĩ na mbara nene tondũ nĩ ũkĩheanaga mwerekera gũtirĩ na mbara nene
Tũrakĩo maũndũ mothe nĩ mekwagĩra na kĩndũ kĩrĩa kĩho andũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, tũraria ũhoro wa ũthamaki na ti ũthamaki wa kawaida, tũraria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũrenda kũhandwo Kenya. Na ũthamaki ndũngĩhandĩka kwĩna mothamaki mangĩ marathamaka matatanĩtio na Ngai. Nĩkĩo ũkuona rĩrĩa ndarĩ Russia, nĩ ndakwĩrire ndĩ Russia, ndũririkana ngĩkwĩra ndĩ Russia, thabarĩ ya Pope nĩ yathira. Tondũ kĩgongona kĩrĩa kĩahete Pope hinya nĩ kĩgongona kĩa kũrĩa Russia, Moscow. Na nĩkĩo twarĩ kũmomora tũkĩmwehereria. Rĩu kĩgongona kĩrĩa kĩngĩ kĩnyitĩte ũthamaki kana kĩngĩgiria ũthamaki wa ũyũ andũ mararia, ndaigua andũ makiuga nĩ ũroka anga mweri 21 nĩguo ũthamaki ũroka. Na ngĩkwĩra icio nĩ njamba, nĩ stories cia nĩ bangi. Ngĩkwĩra eterera nginya wone rĩrĩa ũrĩa Ngai areka. Andũ nĩ manyitaga, yes, no ĩkũnyita ũhoro ti nginya ũkorwo wĩ mũhonoku. Onago nĩ manyitaga ũhoro, mandibaina nĩ manyitaga ũhoro, no ũrĩa manyitaga rĩ, manyitaga na short wave, matinyitaga na FM. Wanyita. Na kĩrĩa kĩho nĩ atĩ gũcenjeka kwa maũndũ ti ũguo andũ meciragia atĩ ũthamaki nĩ woka, atĩ nĩ wehanda tarĩki 21 nĩguo ũthamaki ũkarũgama, tarĩki 21 anga nĩguo gũgekĩka ũna, ũgacoka ũkaigua ũndũ ũcio wekĩka kũndũ kũngĩ, nĩ ũndũ ũngĩ tofauti mũno na ũrĩa mũgwĩciragia. Harĩ kũmenya Ngai aũparĩtaga atĩa na Ngai arutaga wĩra wake atĩa. Na nĩ ndĩmwĩraga kaingĩ mũno, mũthamaki ndaroka na ihenya nginyagia ũthamaki wambe wĩhande. Na kwĩhanda kwa ũthamaki o wothe rĩ, kwambaga kũmunyithia mothamaki marĩa mangĩ mothe. Na nĩkĩo ũronire kũrĩa mũciĩ mũgumo wagwa. Mũgumo wagwa rĩ, nĩ ũthamaki ũmwe ũragũire, ũracoka kũrahandĩka mũthamaki ũngĩ kana ũthamaki. Ũthamaki nĩguo wambagĩrĩra, na wambĩrĩria ũkaga gwaka. Nĩgetha mũthamaki wehanda rĩ, ũrũgamie mũthamaki. Mũthamaki akagwo nĩ ũthamaki, no ti mũthamaki wakaga ũthamaki. Hau nĩho andũ matarahota kũmenya. Na tondũ mũndũ nĩ ararotire, o mũndũ nĩ arotaga, tau nĩ ndotagĩrwo kaingĩ mũno nĩ atumia, ũkaigua mũtumia akwĩra niĩ nĩ ndĩrarotete we nĩwe mũthuri wakwa. Ũkaigua atumia marota ta 30, othe ndĩ mũthuri. Ũkamacokanĩrĩria hamwe, ũkamahe kĩrĩro, ũgacoka ũkamwĩra atĩrĩrĩ, we ũyũ nĩ ararotete, ũyũ nĩ ararotete, ũyũ nĩ ararota, njĩrai nĩ Ngai ũrĩkũ mũrahũthĩra. Tondũ Ngai ti wa confusion. The same thing, ona ũthamaki ũyũ ti wa confusion. Ũthamaki ũyũ nĩ Ngai nĩ aũharĩrĩirie, nĩ aũthondekete. Rĩu gũka gwakwa gũthiĩ kũrĩa Moscow kwarĩ gũthiĩ kũmomora kĩgongona kĩmwe. Gũka kĩrĩa kĩngĩgiria ũthamaki wa Ngai ũkinyanĩre. Ningĩ namba 2, gũka gwakwa gũkũ nĩ kũmomora magongona mangĩ maingĩ. Nĩ ũronire he kĩgongona tũramomorire kĩa ng'ombe nene mũno ĩrĩa ĩtagwo Zerubbabel. Nĩ tumĩte hau na nĩ ngũmũtũmĩra mbica ingĩ cia kũrĩa nyuma kũmomora kĩhumo kĩa Freemason. Na kuma hau nĩ ngathiĩ kwĩ mũthamaki na nĩ ngacoka thiĩ kwĩ Prime Minister. Kũu guothe nĩ gũkinyithia magũrũ na kũmomora na kũnina kĩrĩa kĩngĩgirĩrĩria ũthamaki. Tondũ aya ũrĩa mekire gũkũ tũtekereza, na nĩ moire ũthamaki witũ magĩũka makĩũhũthĩra gũkũ. Na moka gũkũ makĩũhingĩrĩria na makĩnyita mbũgũ ciothe magĩcikunĩkanĩrĩria. Ũguo gũtirĩ ũndũ ũngĩũka mwathane mũtamomorete ũthamaki ũyũ. Gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ũthamaki ũcio wa Moscow atĩ tũtingĩrahotire gwathana, tondũ Pope nĩwe ũrarĩ kĩhumo kĩa mathĩna marĩa maingĩ. Kĩhumo gĩa maroho makwa ngoma marĩa marendaga kũhanda ũthamaki counterfeit, ũthamaki ũngĩ. Rĩu nĩkĩo marendaga kũrehe nginya mwĩrĩa ĩtagwo one world order, tondũ nĩyo ĩrendaga kũrehe. No nginyagia kũngĩratũmire Tony ndĩika, kũrĩ andũ angĩ ndĩracemania nao na gũkũ, nao no matũmĩtwo nĩ Ngai. Ngai atũmaga andũ aingĩ, atũmaga mũndũ ũmwe, atũmaga andũ, tũigue mũndũ nĩ atũmwo Morocco, ũngĩ nĩ atũmwo kũna, ũngĩ nĩ atũmwo ta rĩu gũkũ. Ngai aranguũragĩria akanjĩra ena andũ ta 1000 me gũkũ atũmĩte kuma mabũrũri mangĩ tofauti moke marute wĩra. Ndikakorwo ta nĩkũrika ta Elijah akiuga
eno hoti wa gwika maundu macio mothe lakini Ngai akimwira we tiga wira wa Ngai ndurutagwo nĩ mũndũ eika atĩ ukauga atĩ niĩ nĩ nĩngũkinyanĩria niĩ nĩ nĩngũrũa mbara niĩ nĩ nĩngwĩka maũndũ maya niĩ nĩ nĩngwĩka maũndũ maya. Ũyũ nĩ mũgũnda wa Ngai mũrĩme, ndũrĩ wanjirie kũrĩmwo rĩ, ndũrĩ ũrĩmĩtwo nginya ha. Na ndirenda kuga rĩrĩa marauga atĩ nĩ athamaki kana ti athamaki, ndirenda kuga atĩ ti athamaki, no kĩrĩa ndĩrenda kũmera nĩ mahinda ma Ngai nĩmo very important, na ũrĩa Ngai aoparĩtaga. Tũngĩhota kũmenya ũrĩa Ngai aoparĩtaga nĩ tũgũthiĩ kũraihu mũno. Na kwĩna maũndũ maingĩ mũno manyitanĩte na bũrũri witũ wa Kenya na bũrũri ũyũ. Kwĩ magongona mekĩtwo kũrĩa gwitũ na magekwo gũkũ, makanyitithania kũrĩa gwitũ na gũkũ, nĩkĩo gũtirĩ tũtihotaga gũkũra tondũ nĩ matuohire magĩtũ-code, magĩtũthinga, magĩtwĩkĩra handũ Kenya-inĩ, magĩtũkunĩkanĩria kũu. Rĩu no nginya tũngĩũraga Kenya kĩu nĩgetha bũrũri ũgĩe na ũthamaki, tondũ ũthamaki ũrĩa ũrathamaka gũkũ nĩ ũthamaki witũ. Mahinya marĩa mothe marekĩka gũkũ nĩ maitũ. Nĩ ndĩrathiũrũrũka ngona kahũa gaitũ karĩ gũkũ, macani maitũ nĩmo me gũkũ, indo citũ ciothe nĩcio ciraka bũrũri ũyũ. Na rĩu tũtingĩkorwo twatunyirwo indo citũ tũkĩmenyaga kana tũgĩtunywo ũtonga witũ tũkĩmenyaga. Gũkũ kwĩna ũtonga wa DRC, kwĩna ũtonga wa Uganda, kwĩna ũtonga wa Tanzania, nĩ kuohwo tuohirwo, nĩ gũkundĩkwo twakundĩkwo, tũkeherio kĩrathimo-inĩ gitũ nĩgetha mahote kũhũthĩra indo citũ wathani-inĩ. Ũguo kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ kwamba kũmatunyũkithia. Nĩho thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 4:10 yugaga atĩa? Atĩ rora ũmũthĩ nĩ ndakũnengera mabũrũri na maũthamaki, mabũrũri na maũthamaki, nĩgetha ũmomorage, ũng'aũranagie, ũgarũranagie, ũcoke wake na ũhande. Rĩu niĩ wĩra ũrĩa ndutaga nĩ ũcio, ndanengerirwo mabũrũri na maũthamaki, momore, ng'aũranie, haraganie, njoke njake kĩgongona kĩngĩ na njake ũthamaki ũngĩ. Wĩra wakwa nĩ kũmomora maũthamaki marĩa matarĩ ma Ngai. Wĩra wakwa nĩ kũmomora maũthamaki marĩa mahandĩkĩte makwa ngoma, nĩgetha kũhandwo ũthamaki. Ũguo gũkũ ndĩ njũkĩte kũmomora. Ira nĩ ndĩrarĩ handũ kũrĩa mũirĩtu ũrĩa ũgwĩtwo Diana kũrĩa athikĩtwo, na tũrathiĩ na tũroya, tira nĩ Sunday, na ngĩra andũ Monday nĩ mũkaigua kamũrurumo. Kamũrurumo kau karamomorire ũthamaki mũthuri ũgwĩtwo Popo Rathi. Ona rĩu ningĩ kahinda gatarĩ kũraihu mũno no tũkũgĩa na kĩũndũ gĩkũinainia thĩ gĩkuma bũrũri ũyũ, kĩũndũ kĩnene mũno gĩgũtũma bũrũri ũyũ na thĩ ng'ima ĩine, na thĩ ng'ima nĩ ĩgacokanĩrĩra gũkũ. Mwaka ũtanathira thĩ ng'ima nĩ ĩgacokanĩrĩra gũkũ nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩrĩa Ngai egũkorwo agĩka gũkũ. Na rĩu hau rĩrĩa mũkona gũkũ nĩ gwatũma thĩ ng'ima ĩcokanĩrĩre yũke gũkũ rĩ, igũo nĩguo ũthamaki wa Kenya ũkehanda, tondũ nĩ ĩgakorwo ĩrĩ shift ya kuma kũrĩ mũthamaki ũyũ wĩ gũkũ, ũthamaki ũcio wothe wambate ũthiĩ kũrĩa gwitũ, ũthiĩ wanjie kũruta wĩra gwitũ. No ũthamaki nĩ ũgũkorwo ũharĩrĩirio na ũthondeketwo na ũgathondekeka. Gũtirĩ nyambe nyonanie karĩthiti. You need my receipt? Just a ticket's fine. Thank you. Nyita ũguo. Kaĩ matona tũrĩhĩte. Mathiaga makĩroraga. Yes, mũthikĩria witũ na mwĩroreri witũ, tũrĩ Kenya na tũrĩ UK. That's what giving me the receipt. That's just your itinerary. Yeah. You need the actual like Yeah, I have it. I have it. Kaĩ karathiĩ thibindi atĩa kanyamũ kau? Gatwe, ke ihenya mũno. Thiĩ na mbere na kũmahe ũhoro. Mwĩre Ririti nĩ yagira ndagakũgie.
matura na kimathi na matire matunengera koguo rithiti ni taki. Anyway mirori witu toguo turae kumenyithia tukiri Kenya na tugacoka tugakinyitana na Apostle Ndura Haroingi uria uri kuria bururi wa UK arathi na mbere na gutu brief uria akoretwo agika tondu kuria andu makoretwo makiuria areka atia UK na twakeigua na by the way mbica icio nitugwikirira na ciikuo thiini wa mitandao itu kuria kikombe kiria hindi ya Olympic ni kurikana kikombe kia hitukirio guo. So this was a spiritual thing na andu monaga tari just a fan tondu no wega kwiuria atiriri gitegwa kiu ri niki kwagire gwikirwo ki kwagire gwikirwo nyau kana kagui, but it's biblical na andu aya ni makoragwo magitaukwo thiini wa magongona koguo maundu maria mekuo thiini wa kiroho. So tugetagira Apostle akionanie rithiti ndagagiikio nja ni ati no tuthiete wega na we want to thank God ni tondu wake gukorwo ari ku hindi iria umwe witu athie na kana kinyukia kuma ha guthie handu hau hangi ni hakorwo he hega tondu ni tumenyaga maundu maingi maria maragikika koguo ni turerigira agiuka ni aguka with a lot of information, with a lot of goodies na toro uguo tu tureciria ni agukorwo aikinyaniria wendi wa ngoro yake gukorwo agithie kuo na above all ikinyaniria wendi wa Ngai gukorwo akiri bururi ucio wa UK. So andu a UK ni tukenete muno ni inyue ni mutwaragiria na njira nene muno na inyue mugikorwo muri hamwe na Apostle tumwendete muno akina Kithende na acio angĩ na athuri acio mugagicamania mukiria kaburi hari uguo na aria mugagithie githomo tunawapenda sana na no wega mugakinengera Apostle kiheo no korwo no thwiti ya kamuti tondu undu ucio ni mwega. Now thiini wa thabari kana thiini wa kuu akoretwo kana Apostle ari ni wega andu mataukwo na mamenye ati ni maundu maingi muno mekikaga thiini wa thi ya kiroho na ni kwenda kugoca Ngai tondu ni ahete kamweke ga gukorwo ngiingirana na hunjia mithemba mingi muno, from bishop to pastors to apostle to prophets to evangelists even to the elders na archdeacons acio othe ingeo ni ngoretwo tukihungurana nao no kwa ndikoretwo ngimarehe thiini wa mutandao-ini ni ati ni ngoretwo ngiingirana nao thiini wa njira imwe kana iria ingi na ngamenya maundu na ngataukirwo maundu maingi muno. So maundu maria wothe marekika kana marekika kuri uri ona we hau uri no wega umenya makoragwo maciaritwo first kiroho niguo magacoka magagoka guku tugikaraga. So ugikaigua mundu ni akuruma kana ni akwira kaundu ukataukwo ati he maundu marekika kana mekikite thiini wa thi ya kiroho na kaundu kangi ni wega kumenya na gutaukwo atiriri gutire kindu gitagwo coincidence kana gwikora gutire. Everything life is spiritual. Now when I'm saying life is spiritual, it means life ni kira muturire no kiroho either we mwega kana we muru. Ni kwandu makontrolagwo ni maroho ma kwa ngoma kana heke njuge kiugo kiria kiega magwa shaitani. It is spiritual life. Ugakoraga we ndureta huko nduramenya guthiaga atia maundu ta macio magagukora muturire waku. And the same way there are some people who are guided by the Holy Spirit, the Spirit of God. So that's why I'm saying that life is spiritual. Na nikio Apostle atariria uga ati uhoro wa guthie ko momora magongona. Some people they expect athie hari kigombe kiu turonirio kuu aberia guthie gukiinaini na ukimomora. No. Even our words excuse me, ciugo citu iria twaragia
they always make a difference. You may speak a words, and that's why you see, ũngĩarĩria mwana kiugo ũmwĩre nĩ useless, nĩ ciugo waria, because it's spiritual. Harĩ kaũndũ that's useless kũrĩ handũ ĩthiaga na ĩkaingĩra mwana ũcio na agatuĩka a useless person. So wĩrori witũ nĩ wega gũkwĩra kwĩna maũndũ maingĩ mũno marekĩka spiritually, na nĩkĩo tũkendaga nĩ andũ ta apostle kana andũ arĩa Ngai ateithagia magakinya-kinyũkia, magathiĩ makona life ũrĩa koretwo ĩhana, na magĩkinya gũcoka. Apostle I think nĩ acoka. Karibu sana Apostle, nĩwonania rithiti? Ndinamĩona kũrĩa ciĩ. Ndeciria ndiũ kana nĩ mũgithi wake internet ĩrarehe thĩna. Okay. Yes. Rithiti ndiona tarĩ kĩbuku karĩ exercise book ka 32 nĩyo rithiti. Ngacĩte hupa cia gũkũ gwitũ nĩciakĩrĩ njegega. Yes, so ngugaga life is spiritual. Tugeterera marĩkanie na yes, twetereire o makĩrĩkanie na co-driver, na nĩngũmũria kana andũ akũu metagwo co-driver kana metagwo kĩ. So mũtũrĩre nĩ spiritual, na onokorwo tũrĩoka twarie na andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ macio ma kĩroho, nĩ wega kũmenyaga o nawe you have the power, you have the authority. When you speak in a word, when you utter in a word, it is like releasing an arrow. You cannot reverse that arrow. It is like maĩ waita ndũngĩmacokia rĩngĩ. So when you release your words, nĩkĩo uga mũndũ ũmwe mũthomu akiuga atĩrĩrĩ, think before you talk. Tondũ ciugo imwe, some of us kana andũ amwe marahĩtũkĩra maũndũ maritũ mũno, ona bũrũri-inĩ ũhĩtũkagĩra maũndũ maritũ mũno, tondũ life is spiritual, tondũ wa atongoria aitũ kũata kana kwaria ciugo. Tarĩu for example, atongoria arĩa othe tũkoragwo tũhetwo ũigĩrĩrĩki from the ward, tene twametaga councillor but today they are MCA. Ume hau ũthiĩ mũndũ ũgwĩtwo women rep, ume hau ũthiĩ kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo MP ũrĩa tũkoragwo twĩhokeire constituency. Ume hau we have the governor and the senator arĩa tũkoragwo twĩhokeire county. Ume hau ũhambahambe hau rũgongo obici ĩngĩ igũrũ ya president na deputy president arĩa tũkoragwo twĩhokeire bũrũri witũ wothe. Marũngo macio mothe, andũ acio they have the power and they have the authority. Tondũ nĩ wega gũtaũkwo na kũmenya atĩrĩ gũtirĩ ũtongoria umaga kũndũ kũngĩ, o tiga Ngai akoragwo aheanĩte mũhũri kana akaithinisha andũ acio matuĩke atongoria. So when they speak a word, they can affect their constituents. Nĩnjũĩ hau no mũkararanie naniĩ na no muge aca. Ciugo iria ciaririo tene nĩ atongoria arĩa marĩ kuo, even to date, nĩ tũrĩhaga thogora wa ciugo icio. Na nĩkĩo monaga mũtongoria wothe angiuma aingatwo na matharau kana ekwo maũndũ marĩ ho, atumũre kanua wake, maybe out of reckless or out of anything else, njĩtĩkĩria ngwĩre you will pay the price. Tondũ o mũndũ wothe nĩ arĩ authority fulani, na nĩkĩo wonaga andũ acio makona authority nene kũrĩ ithuĩ mangĩaria ciugo icio nĩ itũ affectaga thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ na tũkahĩtũkĩra ruo rũingĩ mũno. Ta rĩu twanona atongoria makinyĩte handũ kaigua mũtongoria auga inyuĩ mũrĩ andũ atũhũ, you know, constituency ĩno andũ nĩ atũhũ mũno, they are useless, they are what, na hĩndĩ ĩyo ena authority ĩyo kana nĩwe hetwo ũigĩrĩrĩki ũcio.
kiugo kiu ni githia handu na rigathegea unless kirutwo kana unless Ngai agithuthuria kiugo kiu one atiriri gitina muthingi tondu mandiko ma Ngai mauga I think in the book of Proverbs if I'm not wrong ati kirumi giothe gitari na muthingi gitingigwatira gikoho kihana mungu uria ubokaga uguo no gathie. So I'm talking about life is spiritual. You be careful with your words. Andu angi ona ninyu muko mwirumite thiini wa miturire yanyu ugakinya ukaigua mundu akiuga me I'm good for nothing. And I can tell you for free, if you say you're good for nothing, nobody can reverse that unless yourself. Because wherever you'll be remain useless. You'll be useless. Whatever you'll be doing, you'll behave like a fool, like somebody who is useless. Because where and where luma. Nide kore hera muijiristi umwe koragwo higirire mundu aragia horo wa curses and deliverance. Na nere kwari horo wa self-inflicted curse, kitu kama hiyo. Kogwo, it is good to be careful about your words. Now, where ginyo hetu a company, now you have the authority over that company. Be careful the words that you normally utter from your mouth. Todo no urume kaboni, no urume aduaku. Husbands, aduli, adetukena meshi. Sometimes we get angry. Sometimes because of the pressure of the economy, pressure of our marriages, because marriages is in external and internal pressures. It is good to be very careful as a husband, as a man of the family when you speak. Now it is good you shut up. You speak a word, because when you speak a word, you command everything. The same case with our teachers. Ongeria kiugo we mwalimu ya kirathi. It affects. I know one of the teacher in one of the school. I don't know to mention the school's name, but she always refer to her students as my queens and my kings. And can I tell you something? Every class the boys and girls, they are queens and they perform. Why? Because they are kings and queens. Why? Because there's the power in a spoken words. So it is good to very careful, because life is spiritual. Not let it apostle shoke. Na director no tunga idika na niona munyita mwena ocio. Neko gikodura munyita mwena ocio tukimenye ule tugugika. Kaundu kangi ndingenda kuga ati andu aria makoragwo so apostle twageria kumucaria andu aria ciria network yake nona auma mugithi-ini andu aria magutubuataga ni mona auma mugithi no rathie thibindi hatari muno riu twatigagetio rithiti ndiu kana njageikio no ndageikio njagwe cia andu akundi ya civilized matikoragwo makona mitwe miega. So tukwenda kuga Ngai aro murathima na mwike wega kindu kiria ngwenda kumu-promise ni ati apostle agioka ni ngumurehera rugano rwake ruothe ona agicoka riria gucoka na kahinda karia gukorwo thiini wa bururi wa UK. You are going to try our best kumurehera makinya mothe na maundu maria mothe gukorwo agika maundu macio mothe tukorwo tukifuata, na I believe ni gukorwo ari uteithio onoka no tukurumirira maundu macio tondu he maundu magi turageria kumarehe online makarema. But we believe all katonia gukana soft copies maundu macio mothe tukumwikira thiini wa social media. So ngenda kurikia na kumwira atiriri Ngai wa moni amwendete muri arathime regardless ya andu maugaga atia na andu mareciria atia ni mukoragwo muri arathime. We uranjindorera muthenya wa umuthi kana uratwirorera muthenya wa umuthi, you are blessed, we murathime na ndugutwika murume tondu mundu uria ungi nirauga we murume, ndugutwika mundu wa tuhu tondu andu aria angi nirauga ni marauga we mundu wa tuhu. Asha, we ukoragwo we mundu murathime. So no matter the situation and circumstances you are going through, mundu murathime akoragwo ahana tawe. Koguo Ngai aro murathima na mwikega mwiko mwina ciuria ciothe kuri ithui kuri apostle twandikire hau na ndinama ni tukugeria na njira ciothe kumucokeria. So God bless you so much, na mutikariganirwo andu arathime makoragwo na qualification iria we nacio. God bless you.